Rĩu aikari a Kiambu ya irathĩro, gĩcigo kĩrĩa gĩthondeketwo nĩ icigo mbunge ithano marendekithia kwĩyeheria kaunti-inĩ ya Kiambu na handũ-inĩ ha ũguo gũturĩrwo kaunti yao kĩũmbe nĩguo kũmahotithia gũkinyĩrwo nĩ motungata ma thirikari wega makĩria. Aikari aya maugĩte ona thengia ya gũkorwo makĩrĩha igoti inene makĩria kũrĩ thirikari ya Kiambu, kũrĩ na ũthutũkania mũnene ũheani-inĩ wa motungata matiganĩte o ũndũ ũmwe na ũrũgamĩrĩri wa gĩcigo gĩkĩ thirikari-inĩ, makiuga matigũkira rĩngĩ matũra mao makĩhinyĩrĩrĩka. Makĩaria marĩ taũni-inĩ ya Thĩka, aikari aya arĩa nĩ a kuma sector ngũrani mendekithĩtie icigo mbunge cia Thĩka, Ruiru, Juja, Gatũndũ ya mũhuro na ya rũgongo kwohorwo kuma gwĩ Kiambu na gũtuo kaunti ya Thĩka, icigo mbunge iria maugĩte nĩ ikinyanĩire kĩũingĩ wa andũ gũtuĩka kaunti, kuona kũrĩ na aikari makĩria ma mirioni ĩmwe. Tũrauga nĩ tũmenetwo kana he mũndũ ũtatwathaga wega, no kĩrĩa tũragayana rĩ, twĩ haraihu mana na harĩa kĩgayagĩrwo, koguo tũtikinyagĩrwo nĩ bũthi wothe kana nĩ maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩkinyĩra. Na constitution ĩno njerũ, katiba, yugĩte andũ mena haki ya kwĩyatha. Ciana nĩ hũtu Kiambu nĩ cirenda kũrĩa irio cihũne nĩguo cihote gũtungatĩka na gũtungata ona aciari. Wandĩkithia wa thaĩri cia kũhotithia gũkinyanĩra kwa mũbango ũyũ nĩ wambĩrĩirie, anyiti itemi aya magĩtanya kũihũria thaĩri 300,000 iria igũtwarwo mbunge-inĩ ya gĩbũrũri na ĩrĩa ya Senate, arĩguo mũtaratara wa kwendekithia ũturi wa kaunti njerũ na thutha-inĩ kura ya mawoni gũikio nĩ Akenya. Ithuĩ twĩ ta wananchi tũtiagĩrĩirwo gũkira, na nĩ twerwo atĩ gĩpengere kĩrĩa kĩa mbere gĩa katiba kiugĩte all powers belong to the people. Nĩkĩo twĩ haha ũmũthĩ ũyũ nĩgetha tũhote kwanjĩrĩria thabarĩ ĩyo. Mwaigua twĩna andũ mirioni ĩmwe, nĩ district cigana, nĩ kaunti cigana thĩinĩ wa Kenya mena andũ mirioni ĩmwe? Iria nyingĩ cina thĩ wa mirioni ĩmwe na ciretwo kaunti. Ithuĩ tũngĩgaywo rĩu tũtuĩke Thika kaunti, tũgũkorwo twĩna makĩria ya mirioni ĩmwe. Mũtirona hau hena kĩhoto tũimĩtwo? Mũcwanda ũrĩrĩa ũkũmakinyĩra o harĩa wamakinyĩra, wakorwo nĩ wakinyĩra MCA agatindĩka hake, wakinyĩra MP atindĩke hake, Karũngũ wa Thang'wa nawe Senate wĩ kũu, woman rep wa Mũratha onawe wĩ hau. Inyuothe mũtige atĩ ũhoro ũyũ nĩ tuona kĩhoto gitũ. Matongoretio nĩ Kĩnuthia wa Mwangi ũrĩa wateithĩrĩirie hanene ũturi-inĩ wa thirikari cia matũra, aikari aya marauga ihinda nĩ ikinyu Wanjikũ atwarĩrwo motungata hakuhĩ na mũciĩ, ũndũ ũrĩa marauga ndũkinyanĩire kaunti-inĩ ya Kiambu, kuona Kiambu ĩrathĩrwo ĩkoretwo ĩtiganĩirio na njĩra nene. Twana tũkũingĩha mũno rĩ, na thani nĩ ĩmwe rĩ, nĩ tũkũhũna? Koguo ingĩhoya reke thani ici cituĩke igĩrĩ nĩguo twana tũrĩa twĩ gũkũ rĩ tũhote kũhũna. Nĩ mendekithia merĩgĩrĩirwo gũtumũra ndereti hiũ kaunti-inĩ ya Kiambu, ikinya rĩrĩ rĩgĩũka rĩrĩ ngucanio cia ũtongoria ithiĩte na mbere na kũhiũhia ciande kaunti-inĩ ĩno, na wa gwetererwo nĩ kana mũbango ũyũ nĩ ũgũkinyanĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.